together tugathiririe tore uria ngai ucio mutura muoyo na tu kanegethe itura riothe rimenye kwi ngai witagwo agetika koguo tuoka Muoroto twina mwirigiro munene ngai no ekuonekana kwi mundu wi hau ringi guthikiriria na ringi ni ukorwe murwaru no kumura kigoco kio muthi no nginya ari honio na no nginya areigwe maundu make magithie wega rithi tugitagwo Isaaca bat twagiuka karibuni sana asante sana ndona muri athaka muno na ndrakemenya umuthi andu ni magikoretwo magitwira nitukwenda kigoco giki na ndrona muri tayari niguo ndugitwire kana reke mundu atugeithie megwete mariro kemegwete imi niguo hoke hari hega tugeithie mam Muoroto makwa njitagwo Jane Wanjiku ndimwini wa nyimbo cia kugoca ngai mukeni hwaini wa muthi nigukorwo ndigikara giki kia Muoroto. Amen. Asante sana ndukiria andu angiko wi mwini nyimbo ciaku mangiciona ona no uhutie gifungo kimwe okay ndimwini wa nyimbo cia kugoca ngai gutire kundu utangiciona waingira YouTube Instagram wothe ni ora. Asante sana thengio muno radimo na karibu sana dadi tugeithie nawe andu magikumenye. Okay mwathani arogocwo karibu sana marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Michael Ndung'u na hunjagĩria itũra rĩa Kiambu na Jesu nĩ mwathani rĩu gĩkeno kĩa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ Muoroto FM rungu wa Pastor Isaaca amen tukagathĩrĩria ngai amen na makĩria mothe hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ honokete amen na ndĩna ũira wa Kristo nĩ arahonokania amen na ageka na maũndũ mega ndĩrakaribisha athikĩrĩria aitũ karibu tũragoca Muoroto no kũ mũciĩ amen Muoroto tĩ ũhoro wa muoyo tondũ tũtithanganagia amen ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana karibu sana katugeithio nĩ ndungata ĩ haha tugeithie tafadhali amen producer no ukimaiko ikurukie kidogo ndĩrĩ thĩna one hau Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe amen kama nitwa Francis Maina na ndĩ muhonoki kana Maina wa kinanda na ngumutigira hau ngai wa mwaro mũrathime amen karibuni sana muthikiriria guko ni kwa Muoroto FM kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũrike thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgooci nĩguo tũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa kũgoca tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwambararia ngai na kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake no ririkane ngĩcokereria no gwĩka ndrũngũ nengererie iria irĩ ciaku ndakwĩra igũrũ wa metha nĩ ciringi 150 harĩ ahotani erĩ hena ciringi 60 harĩ ahotani 10 na hena ciringi 20,000 ici nĩ bonus arĩ we ũrarika wĩ gatagatĩ ka andũ aya a mbere 20 kũu nĩ kuga warika kĩondo-inĩ kĩu o rĩu wahota gũkĩingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 20 twĩka draw mbeca icio igĩkorwo igĩgũkinyĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno no kũgũra ndo hutie hau jigue kana tũrĩ gũkũ bas nĩ hega Isaaca band kazi kwenu tũthiĩ iko sawa haleluya
Oh
Yesu ni mukuri wa kelende. Mukuri Ngai witũ yokire na ngoro menyaga meciria mamwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩĩri tiga kuoyanĩria wĩ mũndũ witũ ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgano. Cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩĩtwa rĩake taguo mathĩna hĩndĩ tũririe magerio na thĩna nginya tũgakinya wĩra witũ arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ũndũ rũgendo-inĩ matirĩ na tũro wĩra witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Noraigua Peter Kimani wĩkũrĩa Kiambu gũgetwo Muoroto FM 98.1 Nairobi County. Ingainero agiairikandira igatuĩka njerũ kũrĩrĩũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia tondũ Ngai etagwo mũtoria. Ngai kanĩro Noraigua George wa Kinanda atata erire iburo emuna mũgambo ndũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta Loti wake. One 7.8 Nakuru County. Peter Mûrûrî Yendo udine getina yothamaki nyumba yake nĩgathĩnjĩkaga na ndĩkagĩkuire gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtirĩ kĩũrio ringu. Aya Yesu nĩarikanĩire na ithe witũ akiuga nĩkwĩruta mwake ũkĩcaria maciaro mũkũyũ-inĩ Yesu arĩmĩra na itĩrĩria thumu kũrĩa nĩgatuĩka maciaro. Rosi Jerry, asante sana. Eli nĩokire na gĩkwai na kĩriũka akĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka oke atũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atwĩre ndũrĩrĩ ciira matukũ mathira magũcoka nĩagoka na
miaka 12. Yesu nĩarikanĩire na ithe witũ Akiuga nĩekũĩruta muoyo wake ũkĩcaria maciaro mũkũrũ-inĩ arĩmĩra na itĩrĩria thumu ũrĩa ndĩgatuĩka maciaro okire na gĩkwa-inĩ kĩriũka akĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kĩara nĩegũka ũkĩatũma mũtuĩke ũtheri wa thĩ ningĩ atuĩra ndũrĩrĩ ciira. Aya. Tere. Aya. Ngai wathingu wa Iburaimu ithe witũ Tondũ wa thakame ya Mũrũgũ thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrenda tũitĩrĩria ũtugi wa thakame na maĩ. Ine. Ate pita que manera uga. Yo que cosa. Ay. hĩndĩ wemwe ũkwengoro yakwa ndũgakire Jesũ Eyana waganu na maitia thabia mbele. Jesũ ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ Yama pindikĩiyũrĩte athingu. Aya. Tene. Tene. kĩgoco Nĩ ũndũ arĩa matekũmenyaga ĩyo ĩtagwo kũrarahũra kĩroho koguo nĩ wega tũgoce kĩgoco na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Yes, maina na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Yes, gũkũ gagĩtwo Muoroto na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno mũno makĩria. Amen. Yes. Nĩguo tũtĩrĩe tondũ wa Ngai. Twende. Ũka rĩu. Hallelujah. Yes. Watu wa Ngai. Aya. 98.1 Nairobi County. Ũgagĩtwo Muoroto FM. Kũrĩ we wendete kũgoca nĩ wega tweherie tũte. Yes. Aya. Aya. Francis Maina. Twende kasi. Nakuru County. Tokagoza kogoza mwanane. Arutani viritu ya pekuli.
Ûjoroge swarukire Ningĩona Ûjoroge swarukire Gĩkeno kĩa Ngai gĩgĩtwoyo gĩkĩmũara mũtekũmenya nĩkĩo kũhunjia nĩguo mũkĩmenya kũhunjia nĩguo mũkĩmenya. Haleluya. Ũkaitũgũca Ngai kwa Ngai Gũkũ nĩ Muoroto Weni FM. Yesu akĩmakeria mbogo akiuga nĩngũona njĩmũkĩire mũrũmĩtie maũndũ ma ũnini mũno maũndũ ma ũnini mũno mũno. Yesu gĩkeno kĩa Ngai gĩgĩtwoyo gĩkĩmũara mũtekũmenya nĩkĩo kũhunjia nĩguo mũkĩmenya kũhunjia nĩguo mũkĩmenya. Haleluya.
unene Nĩendereire tumĩkara-inĩ Kwambata na mwĩrĩ waro Ngai tũgũthaie Ngai mwathani wa thĩ Ngai mũgitĩ gũthira Kwambata na mwĩrĩ waro Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Metagwo Isaaca band maga kwa mukira wega no kama mukira wega kuma goko kwa Muoroto FM ni gatho wewe Kenya na wewe kurana Kenya. Karibu sana thini wotu kwa Ûgooci na nitwagikorwo na ihinda riega ria kugoca ntwako na ihinda riega ria kwira Jehova Ngai ni wega na ndirakihoka atio nawe ndunagitikira kigoco kiu kiurire thi no no agitikira tugoce turi hamwe. Nĩngũkwĩrĩte atĩ ngĩcokereria nĩ tũgwĩka draw nĩguo mbeca iria irĩ cia kũngorwo ngĩkũnengereria na mbeca icio nĩ ndagĩkorwo ngĩkũnengereria na ndĩrona mũndũ wĩtagwo Gladys Mwangi na wagĩkorwo kiumagara na mbeca cia mbere ciringi 150 tuona ihinda nĩ tũgĩkorwo tũgĩkũhũrĩra Gladys Mwangi. Congratulations, 150,000 Kenya shillings. Kaune kuga atĩ tũtigarĩtie mũhotani ũngĩ ũmwe wa ciringi 150 nĩ tũtigarĩtie ahotani 10 a ciringi 60 na nĩ tũtigarĩtie ahotani 20 a ciringi 20. Tekera ũgũre tigiti waku na ũragũra tigiti waku kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 973232 wetio account nĩ ndemwa emu na wetio amount na ciringi 99. Ũndũ wa mwanya mũno nĩ atĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki ĩmwe gũtirĩ tigiti waku ũrorĩra. Ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ mweri waku nĩ twahũra njeki mweri waku nĩ twahingũra wega na njĩra gũtigĩrĩra ũrĩ na mbeca mũhuko. Metha-inĩ nĩ ciringi 150, ciringi 60 harĩ hotani 10 na ciringi 20 harĩ we ũrarika kĩondo-inĩ gĩkĩ ũrĩ gatagatĩ ka andũ 20 a mbere. Gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci. Ririkana tũrĩ live harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge. Ndagĩka nini ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra live hau Muoroto FM. Ũguo ũrĩ kũrĩa Facebook kũrĩa page-inĩ ya Muoroto FM ũtĩkĩra gũteng'era harĩa page-inĩ ya Muoroto FM ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra Bishop Francis Mûrûrî wa kanitha wa Holiness of Christ kũrĩa mwena wa Ndegwa arĩ kĩgongona-inĩ. Tũgĩcokereria nĩwe agũgĩkorwo agĩtwĩra ũrĩa igũrũ rĩkuga mũthenya wa rũciinĩ nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na twĩtithie witũ. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra muoyo angĩkorwo na rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga orio kĩrathi gĩakwa ũyũ naya makici nĩ ira ndĩrenda mũndũ tall, dark and handsome and financially stable, mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nigetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM band Ûtukû wa Ûgooci. Ikĩra twara barĩ ũtugoce nyĩmbo marumi
na Muoroto FM Band. Tukagosha, tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndĩrĩndona Ngai toyũ, ndĩrĩndona ũngĩ, ndĩrĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga orio tikirasi gĩakwa ũyũ na yabakisi nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tondũ dark and handsome and financially stable mũndũ ratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci. Mwana wa Ndegwa niwe tũrĩ nake, nĩ ũgĩkoretwo ũkĩnjũria orĩire kũ mwaka ũyũ. Tũrĩ nake arĩ haha na nĩ ndĩrona arĩ cemba nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ ũramũkĩra kiugo na njĩra njega. Bishop, karibu sana. Asante sana Njoroge. Andũ nĩ magĩkoretwo makĩũria kaĩ Bishop Mûrûrî ambire gũthiĩ nakũ? Arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha Mũrungu. Amen. Na gũkirera. Amen. Bishop Mûrûrî nĩ mũthuri. Amen. Amen. Hena family. Na tũmũndũ tũheu tũrabatara kũrĩa na kũnyua na gũgĩthoma. Nĩma. Ũguo ndĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo. Asante. Na Ngai nĩ ekĩte wega tondũ nĩanifanikicĩte maũndũ-inĩ maingĩ nona marĩa ingĩmũgocera nĩ tondũ wamo. Rĩu mahinda mangĩ ndĩrera Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũkĩnjĩkĩire. Tũtikawaida ona mũthuri gũkorwo wĩna ciana, kuonaga ciana ciaku, mũtumia waku, kuona wĩna family nĩ kĩama kĩnene mũno. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩritũ ihinda rĩta gũkorwo mũndũ ena family. Kwĩna mbara ciĩkuo. Saitani nĩ arakarĩire mĩciĩ mũno na ũgakorwo na andũ marahĩtanĩria kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Na ningĩ nĩ ũndũ wa wagi tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wagi, tondũ wagi nĩ ũtũmaga ona mũndũ age kwendeka. Gĩũkia Ngai nĩ ũramenya kiugaga atĩ mũthĩni athũirwo nginya nĩ neighbor, gacoka gĩkauga athũirwo nginya nĩ andũ ao, na atĩ ageragia kwaria agakora andũ arĩa kwaragĩrio na nĩ mathire amakinyagĩria ndeto na matiĩtĩkĩraga kũmũthikĩrĩria. Ningĩ ũkarora gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ kĩrĩa Njoroge rĩ marehaga thĩna nĩ wagi. Na nĩkĩo twĩrĩga kuga atĩ nĩ wega andũ makĩhoya mahoyage mbeca tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Mũhunjia, Mũhunjia 10:19 yuga mbeca nĩyo anja kana nĩcio anja cia maũndũ mothe. Na ningĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Hagai 2:8 yuga betha na thahabu ni mali ya Mungu. Indo icio nĩ cia Ngai. Ũguo tũngĩikara wega na Ngai rĩ no atũhe. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njoroge witũ ta kuona ciana ciaku ikirarĩra na ndũrĩ na gĩa gũcihe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuona ciana ciaku itarũkĩirwo na ndũrĩ na ũhoti wa kũmahumba. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kuona atĩ family yaku ciana ciaku ciĩ hau na iria citinathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa school fees kana yĩngĩ nĩ ibuku kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩa hihi kĩrakĩmagia. Ona gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo ningĩ kĩruo ta kuona mwana waku nĩ mũrwaru na ndũrĩ nginya no ũhoti wa kũmũgũrĩra nginya ndawa ĩtagwo Calpo. Wewe nĩ ũrĩkinya ũguo menye Calpo nĩ kuga atĩ ĩtagwo Calpo. Calpo nĩ gatawa ka ũrugarĩ mũciari ũigagĩra
tondu mwana no ahiuhe ndagika yothe na kau niko ambaga kuhe mwana utanakimukinyia kwi ndagitari ona ukimuhoyagira bado tondu gatagati-ini ka maundu mothe ona thiini wa ministry ya Jesu ni wamenya kwari na ruka na ruka ari ndagitari uguo ti andu othe mahonaga na njira ya ciama ngini magiraga moko-ini ma ruka na Ngai agakimeka wega uguo reke njuge ko twahota gwitikia Ngai ri na kurikira muno Ngai-ini nigetha tuteithie uhoro wa kwaga gukwama muturire-ini na ningũigua Ngai akinjariria muthenya wa umuthi mahinda maria ngwaraukite rucini ngithaitha Ngai ri Ngai ekunjiraga mweri ni egukwamura andu maundu-ini na ngũigua Ngai akinjira ati nginya project iria ciothe ikwamite andu ma trust Ngai ni egukwamuka ni kuri andu Njoroge mathire gwaka na majiriria gwaka mĩako ĩgĩkorwo nĩ yarũgama itha nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ na no wega tũmenye atĩrĩ nĩ tũrĩ thu itendaga kuona tũgĩtherema itendaga kuona tũkĩgacĩra na thũ ici itiũĩ we wĩũ tikoragwo ikĩmakio nĩ we wĩũ tondũ no ihũthĩre njĩra o yothe cingĩhũthĩra nĩgetha cione rũciũ rwa Njoroge rutinagĩrĩra ũguo nĩ wega mũthikĩrĩria wa Muoroto amenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgũkwamũra kana niki kingigirigiria mubango wa thundukae gukinyanira undu umwe ungenagia ni atiriri arogi kana nituhoya ati ona kana twihinge ithuothe bururi wa Kenya arogi matigathira na andu aria gutiri hinde magathira no niiri ni andi makaga ona ndiendaga kuigua ati no urakuroga ninye ndakumenya atiri ingika ati Njoroge nigetha urogi ndukanae kundoria ndiendaga kumenya no urandoga tori ingika nigetha murogi ndakanandorie uri ingika nigetha guoko gwa thu gutikana nginyire uri ingika nigetha ndure ndi muriyire ni hinya na tha cia Ngai uguo niguo nyendaga kumenya no ndiendaga kumenya ati urarogwo ni ng'ania whatever macio matingĩng'una na matingĩndeithia tona ni stress mekuhe no korwo ndamenya uri ingika nigetha urogi ndukanagie na hinya iguru riakwa ri undu ucio niguo wa bata muno kuri ni na undu ucio ungituika wa bata uguo ri no twambire tumenye kiugo kia Ngai tungimenya kiugo kia Ngai wega ri tugitaukwo ri kiugo giki nikio kingituteithia kumenya aria mari mbere itu ri mandirire na mathina maya atia tondu mari okuo ni warikara nginya ihinda ria mundu gwitwo Danieli Danieli ndino meragwo maririo cia kwa muthamaki ri mandiko maugaga riria magire kuria ri thiko 10 igithira ri marugamio mbere ya muthamaki ri monekire magirire nginya gukira arogi othe aitura riu kana arogi othe a bururi ucio ni tondu wo thingu na ni tondu wo theru na mandiko marauga atiri nake muthamaki akimaiga iguru ria arogi acio na andu aria othe meitaga araguri andu megwitwa Danieli makiigwo iguru ria andu acio uguo no nginya umenye atiriri uthingu noguo ngiguteithia na ningi mundu muthingu to kiugo kia Ngai nake ndangitobora no nginya ukorwo kiugo kia Ngai tondu ngirwo thiini wa Mathayo 4 riria Jesu umire fasting ri no menye umite fasting ya 40 days mundu uria semanirie nake wa mbere ni Saitani uguo na andu aria hoi muno acio nio macemanagia na ngoma sawa ona ni ukumira kirima-ini Dr. Njoroge kumira kirima-ini ugakora maundu ni ndanaingata ndaimono ngakora ithire gwakwa kanjira ni yo tuingatire tukire guku gugweterera ngacira ndikumwirite muke guku ngakinjira gituire kuria tuguthi na ndugatutume kuria tutaumite uguo ugakora atiriri Saitani onake ni eyui na agikumwo ni mundu ni eyui ni kwagirire ni guthie tondu ingi wahota kumutuma eneo iritari ciake na no arege guthie tondu eneo icio ticio ciake ningi ri no nginya ukorwo ina kindu gitagwo hinya na wathani uguo ni wega muno mundu kumenya atiri kiugo kia Ngai nikio kingimuteithia riria Jesu acunganire na Saitani ri ndamwirire cindwe ona ndamwirire tukomea na ndamwirire maundu maria mothe tumwiraga amwiraga kiugo kia Ngai ni kiandikitwo no ndungi ni atiriri Jesu ni etikagira guthikiriria Saitani uria aramwira rimwe Saitani ni atwaragiria no nginya tuthikiririe nigetha na ithuĩ tumwire atiriri tuya atia tondu Jesu amwiraga atiri ni kwandikitwo na umenye Saitani ni mundu ukoragwo na ujanja kana ugi muingi muno to Saitani athomete Biblia kuma kiambiriria nginya kuguuririo no umenye andu a Ngai matiwe kiugo kia Ngai
na nikio maratorio na nikio rona muthenya wa muthi Njoroge ugakora andu a Ngai nio mena mathina maria maingi muno no baba niwe gitonga riria ndakuranirie uguo ri ndanjirie kwenda kumenya atiriri ni atia ingika nigetha utongo uyu wina baba uke moko-ini makwa ni tondu ni ndi mwana wa muthamaki na ringi ni ukoraga ta mutungatiri fulani agirire eriga guthondeka crusade na agathondeka posters athi akiheanaga kiuga guka mucemanio uyu Ngai ni ageka maundu manene na muturire waku ndukari the same again no indiria muhunjia uyu athire kwi mundu umwe akimunengera poster iyo ri amurorire akimwira winama uguo rauga mundu akimwira ndi nama agikimwira gitigane na ari angi abothi umwire agwikire we to kuringana no ri wada ri crusade yagire gukoe yaku ona we ni uramubatara tigona gwitira ari angi Ngai yagire ni gukorwo yaku we muturire waku we wambe ucenjie nigetha ugitwira Ngai ni egwikari tukamba tukona uri agwikire tondu kuronanio nginya injini no rahunjia tari ya maheni to korwo Ngai ni aheanaga ni angipete gwika atia ni angiambite kuhe aiko Ngai ni arathimaga ni agirire ni kwamba kurathima aiko Ngai ni atuganaga ni agirire ni kwamba gutuga mundu ucio ni achallengeire pastor ucio muno no pastor ucio ri augaga riria mundu ucio ni iguire uru muno ngoro yake no riria mundu ucio marikirie gutigana akiamba akirora agizora akirora kuri ikaraga agizora akirora nginya uri humbite na kirio ne kurite agithie kuheana poster akionana nima ino crusade agire ni gukorwo yakwa augaga acokire kirimaini guthie kwira Ngai ni nie wa mbere ndirabatara crusade na akira Ngai angikorwo ni wikaga amba unjikire ndenda gukwira riria acokire mahoya-ini ri na agitaririria Ngai mabataro make na akira Ngai injiri no ngimihunjia ndiraguconorithia ni undu wa ABCD auga akiumira kirimaini ri Ngai ambirie akimutumira mundu akimuhe ngari amen muturire wake ukianjia gucenjia agicoka agitumirwo mundu ungi akimuhe $100 ria 50 no ndari arakinya crusade riu ni thiku ici cia gatagati-ini muira Saturday gikinye mundu ucio wa Ngai crusade igigakinya muturire wake ni wanjiriirie gucenjia uguo ri turi andu a Ngai ni turabatara kwamba kwirora ona tukiuga Ngai ni ahotaga twambe turore atiriri ni ahotete hari ithui tucoke turore atiriri miturire itu yana atia ni andu igana mangiturumirira ni kwenda Ngai uyu witu ni atia Ngai ekite ni kiki ngiguciriria andu guka kwi Ngai mangiturora tariu ndirikanaga ni nigetha ndiriririe kuhunjia ri he kundu ndarutaga wira gwitagwo Murungaru kuria Kinango mwaka wa 1994 na he mutungatiri umwe kanitha wa AIC wetagwo Reverend Guyo mutungatiri ucio nginya gukinyukia gwake wonaga Jesu ni uria guthakarire ni uria muthuri ucio wa Ngai akuite riri wa Ngai na akuwa inga nginya Bible akuite uguo ma akihingura njia gukumithoma moko na no nginya Ngai aruke nduri na nganja no kwi mundu urugamaga mbere yaku uguo ukarigwo ai onokona tunatharaurisha injiri ni tondu twi ciana cia muthamaki na muthamaki witu gutiri kindu atari nakio no tutiramenya njira ya gukinya kwi muthamaki nigetha tunengere kiria nakio mwana wa mundu ri angikara kiundu gitaraereweka ri ithe ndangimuhe magai ona mwendete ona na mburi na ng'ombe na indo nyingi ndangimune magai ni wamenya Njoroge gwi ciana itigagwo mucii sabi nyumba ikahingo sabi igatigirwo neighbor biu noguo niguo andu aingi Ngai mahana nyumba ikahingwo sabi igatigwo kwa neighbor na mukerwo muthie mugathake na kuu nyumba ĩyo ĩrĩhingũrwo mundu uria wina mutwe wekate acoka uguo ni turabatara riri turi andu a Ngai twambe twitaukwo na twambe twimenye na gicicio gia gwithima Njoroge witu ni kiugo kia Ngai it is the word of God twambe tuthome kiugo giki kia Ngai tugitaukwo tucoke tumenye atiriri andu ta Ibrahimu ri nigetha makinye ni gutwarana na Ngai nginya Ngai eherie uthata wa Ibrahimu na Sara ri ni atia mekire tondu andu ni uraririkana atiriri Ibrahimu ari ki
mutumia ake ndagiaga mwana nigetha Iburahĩmu arutwo gĩconoko-inĩ kĩu rĩ nĩ atiekire ũcũthĩrĩri Iburahĩmu arĩ mũndũ wa wĩtĩkio nĩ etĩkĩtie Ngai mũno na kĩo gĩothe Ngai amwaragĩria nĩ agĩtĩkagia arĩkia kũmwarĩria maandĩko maugaga nake Iburahĩmu agĩakĩra Jehova kĩgongona o hau na akĩrutĩra Jehova igongona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ andũ maraigua Ngai magacoka magaikara ũguo na reke ngwĩre kĩo gĩothe Ngai arĩtie no kĩhijackwo gĩothe Ngai to nginya Ngai aingie maũndũ marĩa mothe akwĩrĩire niĩ ndĩ mũira nĩ ndonire hĩndĩ ĩmwe tũgĩthika mũirĩtu twarĩ nake handũ na tukirikainirwo turi othe tukiorwo raini turi othe no mundu akirwo ria Ngai egwika na Ngai ni aririe maundu manene muno ma muiritu ucio no thutha-ini muiritu ucio ni acokire akiremwo ni guikara ki Ngai na ni arwarire na agikua na riria akuire ndari mwanake Njoroge riria twathire kumuthikari ni riria ndonire mandaiki atiri ndaririkanire uria munabii augite muiritu agakorwo ni ndarĩrire muno na andũ aingĩ nĩ mokire muno makĩnyita makĩhũra na gũkũ thutha makĩnyũmĩrĩria muno makĩnjĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu ti ũmwe ta Jesu Ngai no egũkũhe ũngĩ rĩu meciragia ndarĩa tondũ ararĩ mwendwa wakwa no niĩ ndarĩraga nĩ kũndoragia Ngai atĩrĩrĩ ũguo mũndũ wĩna ciĩranĩro Mwathani no akue itahingĩte twainĩrwo oro rĩu nĩ ndungata cia Ngai matwĩra atĩrĩ ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai no itiahingĩirio ciĩranĩro na ndungata icio ciakuire o icũthĩrĩirie ni maita maigana Njoroge witũ Ngai agakorwo akĩaria no ũkona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũrabatara twambe tũmenye kiugo kĩa Ngai na tũgĩtaũkwo wega tũthoke tũmenye Ngai ũyũ endaga atĩa na arĩaga kĩ Daru Njoroge niĩ ingĩenda kana ũngĩenda gũtuĩka mũrata wakwa nyendaga kwamba kũmenya kana nĩ wendete nyama to niĩ nyendete nyama na nĩ nyendaga kwamba kũmenya kana mũndũ ũyũ tũgũtwarana nake rĩ hihi nĩ endete nyama na kaĩ kũngia njĩra-inĩ to niĩ no ndĩrĩa kĩ no ndĩrĩa nyama okorwo ndiĩ ingĩte Njoroge na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩende rĩ nĩ tondũ mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ndamĩbatarire no ndionire mũhei uguo muthenya wa muthi ndirahota kwigurira ona hĩndĩ njagitari rĩga kũnjĩra ndige gũcoka kũrĩa nyama rĩu na akĩnjathĩra cindano no ngiuma ngĩcie cindano ĩno ĩngĩ ndarĩ na kamũtĩ ngĩmwĩra ona nyuma kũmĩrĩa na ndĩratuire matua ndĩrauga atĩrĩ ĩno nĩ ngũrĩa tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai atũrire bũrũri wĩ nyama na ũkĩ na iria ũguo rĩ mũndũ wĩgwĩra ndũkanyua iria atĩa na Ngai arauga ũnyue iria to nginya ũrore atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩanjage kũnyua iria nĩkĩ to no ũkorirwo mwĩna kaũndũ na Ngai gĩtũmi kĩanjage kũrĩa ndĩrarĩa nyama ĩgathũkĩra nĩkĩ na nĩ Ngai ugĩte tũrĩe ũguo Elijah korwo rĩ ndarĩagĩrwo nyama na mũgate na kwanja arĩaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nyama na mũgate agĩkorwo ti mũbango wa Ngai ndangĩakĩrĩaga ngima na atire handũ Biblia-inĩ arĩ ngima kana gĩtheri ũmenye ũguo atĩ handũ hana Ngai aheire andũ ngima aca nĩ nyama na mũgate ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ Njoroge witũ nĩ ũndũ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai rĩ kwĩ maũndũ ngoma angĩthiĩ akũrogotere na akũrehere mũtũrĩre-inĩ waku ũmwĩre Saitani nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩaku na ici nĩ mbegũ iria ũhandaga rĩrĩa andũ metoro no niĩ tondũ ndirĩ toro gũtirĩ handũ mbegũ teno ĩngĩkũra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kana thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no ũrege to kiugo kĩa Ngai kĩrauga mpigeni shetani naye atawatoroka Mathayo yugaga atĩrĩrĩ Jesu rĩrĩa ageragio nĩ mũcukani aumĩra na tauga aumĩra kũ auma kĩrĩma-inĩ no rĩrĩa ũkacemania na ngoma na acemania na kĩ na magerio na andũ aingĩ nĩkĩo makuaga ngoro tondũ rĩrĩa mũndũ areciria nĩ ekĩte wega mũno ũgeciria kũgetha mawega ũcemanagia na maũndũ maritũ mũno rĩu ũtangĩririkania ngoma ndarĩ na rũtha ndarĩ na hinya to Jesu ekire atĩa hĩndĩ wageragio nĩ Saitani rĩ ambire kũmũthikĩrĩria agĩcoka akĩmwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga kiugo kĩa Ngai kĩrauga Mathayo 4 kwanjĩrĩria mwari wa mbere gũikũrũka ũguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga agĩthia mwĩrĩte ũrĩa kiugo kĩrauga to
tondu ithuĩ nĩ tũrahoya rĩ kiugo kĩrauga atĩa? Oh yes. Yes. Thĩinĩ wa ũthata waku rĩ kiugo kĩrauga atĩa? Kũrĩ thĩinĩ ũcio waku rĩ kiugo kĩrauga atĩa? Tondu hatirĩ handũ Dr. Njoroge kiugo gĩtarĩ-ho. Nĩma. Aca. Hatirĩ ũndũ gĩtarĩ. Na no nginya ũgĩquote. Tondu ndamakagio nĩ mahoya ma ndagĩka iria ciothe ũngĩhoya, ona ndamakagio nĩ thiomi, amakagio nĩ kiugo kĩa Ngai, na kiu no kĩo kĩmũinainagia na no kĩo kĩmweheragia. Right. Very true. Very. Ũguo rĩ angĩkorwo nĩ tũkũmenya kiugo kĩa Ngai, ũngĩrora thĩinĩ wa Mathayo ĩyo 4:10, Jesu eririe Saitani atĩrĩrĩ rĩrĩa mwĩrire agarũre ihiga rĩtuĩke mũgate, akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo tu mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai. Tathikĩrĩria, kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai no gĩgũtũrie muoyo, kĩmwe tu kĩa Ngai. Na rĩrĩa mwĩrire ũguo agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ na nĩ ũngire mũthuri ũyũ, ũngĩthoma hau Biblia rauga atĩrĩ Jesu akĩmwĩra Saitani thiĩ rĩu ndiga. Verse number 11 ya Mathayo ĩyo 4 ĩrauga nake Saitani agĩthiĩ akĩmũtiga na waraika magĩũka makĩmũtungata. Oh yes. Ũguo araika maikarĩte harĩa metereire Jesu marĩkanie na Saitani, na Jesu Saitani mũkũrĩkania nake na kiugo kĩa Ngai, ti kĩndũ kĩngĩ. Amen. Thũ citũ tũkũrĩkania nacio na kiugo kĩa Ngai, ti kĩndũ kĩngĩ. Yes. Mathĩna maitũ tũkũrĩkania namo na kiugo kĩa Ngai, ti kĩndũ kĩngĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ tũkũnyita ona mĩrimũ tũkuona tondũ wa kiugo kĩa Ngai, ti ũndũ ũngĩ, na kũmenya hihi nĩ kũrĩ andũ Ngai anahonia. Njugaga atĩrĩrĩ Njoroge, ũndũ ũrĩa ũkamakia mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ rĩrĩa ngaigua Ngai nĩ aragarũrĩirwo thirikari. Rĩrĩa ngamenya ti wĩ gĩtĩ-inĩ kĩonene ona ndikauma nyũmba. Yes. Ndikauma nyũmba. Nĩ kwarũra. No angĩkorwo baba nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Oh yes. Na nĩ njũĩ ũrĩa ugĩte. Yes. Niĩ Njoroge gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingiuga atĩ ũkũmakia. Ta rĩu rĩ mweri ũcio wa ĩrĩ rĩ ndute wĩira rĩ nĩ ũrarĩ mũritũ harĩ niĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwanja finances. Yes. Na itũgire tũciĩtie. No muthenya wa Sunday rĩ Ngai nĩ atwarĩirie agĩtwarĩria na ibuku rĩa Joeli 7 ĩrauga atĩrĩrĩ na wandũ akwa rĩ na no njende tũmĩrore. Yes. Tondũ no gũkuoti tũrakuoti no nĩ wega mũndũ athiĩ akĩandĩkaga na nĩ ũraririkana Biblia yaku nĩ ikiugaga wega gũkĩra ya mũnene. Ona ngo mũneno ningĩ tũtigakĩmũbuta wirwo tene atũthomere yo. Joeli 2 mweri wa 27. Joeli 2:27 nĩho thiĩte. Aya hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli na atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu na atĩ gũtirĩ ũngĩ, andũ akwa matigacoka gũconorithio rĩngĩ. Waigua ũrĩa kiugo kĩuga andũ akwa matigacoka gũconorithio rĩngĩ na nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Rĩu rĩrĩa ndonire maũndũ maritũha rĩ na Njoroge nĩ kũrĩ mbiru njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩclear mwisho wa mweri ndarũgamire mbere ya Ngai ngĩmwĩra we nĩ ũratũria andũ aku matigeka atĩa matigaconoka. Na ngĩra Ngai harĩa ndirĩ haraihu na gĩconoko nĩ ndĩrakĩona ona ndĩraigua ĩkĩnunga ũguo gĩũkĩte mũno. Ngĩra Ngai wĩhĩke tondũ nĩ ũratwarĩirie andũ aku matigeka atĩa matigaconoka. Njoroge nĩ tondũ wa kwĩra Ngai ũguo rĩ na gũthaitha Ngai ũguo rĩ ndonire mũndũ andũmĩra 160. Wow. Amen. Hallelujah. Wow. Ngĩkiria mbirũ ciakwa na ngĩrĩa nyama ũrĩa gũkũra nĩ yendete. Ũguo rĩ rĩrĩa rĩothe twaririkana kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa rĩothe twarũgama na kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa rĩothe twarũgamia kiugo kĩa Ngai mathĩna-inĩ maitũ nĩ kwehera meheraga, nĩ gũtorio nĩ kũyeyuka mayeyukaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ mwaki
ndemo mathina maitu no tuge mahana maguta oguo riria mathina macio mamurikwo ni mwaki wa Ngai ni kumelt mameltaga magathira na kiria gituninite kana giratonyarira ithu andu a Ngai tutue kiugo kia Ngai kirauga atia riria turathie mbere ya Ngai tutiramenya kiugo kia Ngai kirauga atia riria turabatara kwa tutiramenya kiugo kia Ngai kirauga atia nema matuko makwa riria ndendire kugia muciiri ni ndahoire muno Ngai ahe mutumia na ni urikana ngikuhega story kau na Ngai akindeithia na thengio tondu wa ukorwo twina ari ithe witu haha ni ndakorirwo ni mutumia omwe ndina miaka 25 mutumia mwana wake wa gatatu niwe twari arika mukurino akijia Ngai ni aramwariirie ndimuhikia tuike mutumia wakwa na akijira ni araiguire wega na ndamurora ngone very serious Njoroge witu kiria kiandeithirie ni guthie kwi mundu wa Ngai anjirire ni thiku ithatu menye ndina nginya mugunda no haria gathibati akijira menye nginya ndina mugunda na mugunda ucio ni waku ngimuria ciana cia kwirinjitaga atia ira tigara ciana ni ndatumirwo kuri we ndinga Ngai riu ri ndaguthukire na ni ngithie kwi muthinjiri Ngai wakwa ngimwira maundu maria njemanitie namo na ngimuria ka Ngai yu akoragwo hana atia agie mutumia te mukuru nginya gukira mami ati niwe ki akinjira atiri ndaigua Ngai akindeithia ni ihoya riaku acoketie tondu we ukoretwo kihoya Ngai akuhe ki ngimwira ngoretwo ngimwira hoe mutumia kinjira ni ihoya ico ngimuria tondu njage ni gwika atia akinjira wagirie ni gwita wikwira Ngai akwe muiritu muhikio mutwe mutumia waku no mutumia ni mundu wothe wina ki wina gwake kana utetwo kana ukwirirwo oguo mutumia uria ri ona ngionaga te muru ri mutumia uria ndari muru ni mwathani ni kuigwa igwite iyo riakwa na akaricokia exactly otoria ndahoete Matthew tamenya no riria ndarutirwo na ngitaukwo mahoya uria njage ni kuhoya ona ndi mwana ke ngihoya ni undu wa mucii hindi no guo Ngai acokire akinjiguira tha na ngiga correct maundu macio na ngika withdraw mahoya mari ari ngitiki miaka ngiri uguo ndaikarire ndina miaka 27 ndateire miaka iri ni undu wa kurigwo ni kuhoya ni andu igana muthenya wa umuthi haria mari tio magirie ni gukorwo mari no me hau ni tondu wa kurigwo ni guthie kwi Ngai na kuiganira na maundu uria mahana he muini urainire uga atiriri ndingiwa Ngai wakwa ndundathimite no ni njui baba no ndathime ringi ni Njoroge riria ndagurire TV cia flat ri ndagurire 17 ndenda gukwira ndaigagirira maguru nginya metha-ini ndina remote wirorere ndirore ndina remote ngerete muno no Ngai ri ni atumire njitwo ni murata umwe wakwa ndimucerere na riria ndacerire Njoroge rumu iria ndaingirire ndakorire TV iria tumaga njigirire maguru metha iguru mundu ucio TV yake ndatarire ngiona ni teo yakwa maita ta matandatu kana manana ni kia ngicoka ngiuma hau akindwa riu iyo ni rumu iria aricivagira ageni timbo rumu ngikora kwina nene gukira iyo andwarire nyumba yake kwina rumu inya na ciothe ciina TV gutire eigana iyo yakwa yatumaga njigirire maguru metha iguru ngiuma ku ndaumire ndi murakaru na ngira Ngai atiri uguo ndireciragia ni undathimite ni kuri andu urathimite guku thi ngicoka mahoya-ini na riria ndacokire mahoya-ini ri Ngai ni anjikiire toria mahoya makwa matarie oguo na kuri maundu mangi maratuma hakiri citu ciage guikara wega arata aria turacera nao tondu angi turi arefu emwe wagura nduthi muthemba uyu nake akagura muthemba uyu ungi no Njoroge witu korwo Ngai atuteithia kumenya ati Ngai ni endete ciana ciake muno na ithuĩ twi ciana ciake na Njoroge Ngai ni arenda kurekereria irathimo ciake nigetha egocithie meteithie na ithuĩ Ngai ni arenda gutwambararia aturute telefoni iria turi tondu Daudi arauga atiriri arutaga muthini kiara-ini akamwambararia
arianagire na nene right ucio uguo niguo Ngai ekaga umuthi utacuthiriria ni undu wa kwihoka Ngai ri nona kwi mwini wa Tanzania ndiraugire ni rwimbo ruu ni undu wa kwihoka Ngai Njoroge witu no ndu ni undutaga muno urore president witu ria twinake umuthi ari mwendia wa nguku yes no ni undu wa kwihoka Ngai na gutwika muhoi Ngai tondu ndungate yo nginya muthenya wa umuthi nona president witu ni muthaithi Ngai no ahoyaga na ni wigwa muthenya wothe ati wa Wednesday gwake gukoragwo mahoya yes ndanakorwo ndina andu mararuta wira gwake na ni njuĩ uguo yes ati Wednesday gwake gutiriagwo ni muthenya wa prayer and fasting oh yes ugacoka ugakora mundu ucio ni president ucio ni muturire wake ndina ndungata ya Ngai my archbishop uria undoraga anjiraga for the good 30 years onake Wednesday ndariaga ni muthenya wake wa mahoya Njoroge ugacoka ugakora mundu ni gatuthi no ngindari gatuthi ona kirima-ini ndoi niku no gutinda kiina mathina mathiite guthira twambatira na mwiri wa roho utana batari Ngai ndambe athondeke uyu wikare wega Njoroge uguo ri kiuke Ngai muthenya wa umuthi kiria turaria na andu a Ngai ni atiriri andu ni macoke Bibilia-ini andu ni macoke kiugo-ini kia Ngai Jesu araria thiini wa Johana Johana 8 haria mwari wa kuma 30 guikuruka uguo ati andu aria mamwitikirie thiini wa Uyahudi kiugo kia mbere amerire atiriri thomai kiugo giki giakwa na kimera okorwo ni muguikara thiini wa kiugo giki giakwa na mugithome mukwamba gutwika arutwo akwa yes kana arumiriri akwa agicoka kimera atiri ni mukumenya ma nayo ma ni kumuseti free ikumuohora na andu aya araririe uguo ri ati ni mekuorwo kuma ukombo-ini ri ta imagine ni mahonoka ni ahonokia igana ngombo cia mathina ni ahonokia igana ngombo cia ruo ni ahonokia igana ngombo cia moritu ati mĩciĩ itũ nĩ kuo mbĩa icemanagia mĩciĩ itũ nĩ kuo ngũngũni na indo iria ingĩ cemanagia nyenje na tũrĩa Ngai mũnene ũrona nginya ĩgĩũka kuona kana gũthi kũrora kana nĩ Njoroge ũraria redio-inĩ nyenje ĩgacũthĩrĩrio ĩrathoboka redio thĩinĩ na nĩ kwa mũhonoki nĩ kwa mũndũ wa Ngai ũguo rĩ kwĩna maũndũ twĩnamo turabatara kumaruturura na kiugo kia Ngai tondu twagirire ni guikara wega na kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Isaica 1 mwari wa 19 tungimuigua na tumwathikire indo iria ciothe njega cia thi ni citu ngari iria ciothe njega cia thi ni citu migunda iria miega ni itu nyumba iria njega ni citu no nginya tumenye uhoro wa kumuigua na kumwathikira tumenye kiugo giki nigetha gituohore kuma kuri cio iria twi thiini wacio na ndiretikie mweri uyu wetatu na mwaka uyu Ngai ni kwambararia andu aingi muno gukira miaka iria ingi yothe na Ngai ni kurathima andu aingi muno gukira miaka iria ingi yothe na mwaka uyu ni mwaka wa gwaka manyumba andu aria matakite na megwaka tondu Ngai ni kumahe support iguru ni rikuma back aria marenda gwaka iguru ni rikurugama Njoroge ndirakwirire muthenya ungi reke ndute wira ucio ni gwari mweri wa wenana ngigwa ni ngwenda kuohorana na Ngai tondu tweyohanirie nake tondu ndamwirite ni ndigaka nyumba yakwa itakite yake riu ngirora ngiona atiri ndirathie miaka 20 utungata-ini ngoretwo ngimoya mugunda ngoretwo ngimoya plot ndari yahe yake no ni akiyete makanitha maria mangi ma Holiness of Christ mangi megwitu Ngai ni atwete migunda no riu ri headquarter ndiri kwayo ingomboro-ini na ni nderire Ngai ndigaka gwakwa riu ndetire mwathani ngimwe ndirenda tuohorane na mundu wothe wanaiga mwihitwa mbere ya Ngai no nginya urute sacrifice ukiyohora Njoroge witu ngiruta sacrifice yakwa ngita my archbishop ucio na ngimunengera na ngimwira nie ndirenda riu Ngai anjakire nyumba yakwa angikahe gwakire ni ngaka tondu ndiramenya arenda atia ni ikarire muno na nie ndimweterere ke tuohorane ngiruta igongona ria kuohorana ni ndakurire mweri wa 9 Ngai akindathima
no rĩrĩa ndathimire mbiri ya ĩrĩ anjĩrire nyambe njakĩre mũhunjia wakwa wa Kinango. Yes. Ngĩthiĩ ngĩmwakĩra wa kanitha witũ wa Kinango Holiness of Christ. Yes. Ndamwakĩra rĩ Ngai agĩcoka akĩnjĩra ni furniture nyũmba ĩyo yake ndĩmĩkĩre kila kĩndũ. Ngĩkĩra ndarĩkia gwĩkĩra rĩ no igũrũ tũrĩkanĩire na Ngai. Ngĩciria ta ndamwakĩra no ndĩhairige tondũ ndamwakĩire mũgũnda-inĩ wakwa. Ngĩmũikarage hau tondũ ena wake no wake ũkĩrĩ haraihu. Ngĩmũikarage hau Njoroge reke ngwĩre Mwathani akĩaria kũgerera kanua ka mũnabii akĩnjĩra nĩ ndakena nĩ ũrĩa weka na ni nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ. Mũndũ anjĩrire niĩ ndathwo nĩ Ngai na nderwo anjĩrĩrie gwaka anjitĩrie material cia $500,000. Ngai nĩ mwega. Nyũmba yakwa ĩkĩanjia mweri wa 10 tondũ ndambire gwaka rũthingo. Nyũmba yakwa ĩkĩanjia mweri wa 10 Ngai aranjakĩire nyũmba ya 7 bedroom. Iyo he mũndũ ũmwe mũmbunge ũmwe mutumia wake arahũrire aranjĩra atĩrĩrĩ ndarĩra gypsum ciothe iria ũrabatara nĩ ngũgwĩkĩra gypsum ciothe cia nyũmba ĩyo. Ũngĩ aroka arekĩra thitima yakĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. Ndĩrenda kuga atĩ Njoroge witũ tamenya Ngai no ararathimana, tamenya Ngai no aroyana, tamenya Ngai no araheana. Nari korwo andũ a Ngai twataũkwo Ngai ũtũtungataga ũrĩa hana nari korwo twataũkwo ũrĩa ekaga na tondũ kũrĩa Njoroge ndĩraka kwĩna marĩ mweri wena na Ngai akĩhe ngari ĩkũhota gũtũrũha kĩhe gĩtũhi ndĩratũrĩte na kari ga kũingĩra Ngai arahe gĩkari gĩa kũhaica. Rĩu anjĩra andũ haica ngari tingĩra ngari. There is God in heaven. Maũndũ maya mothe Njoroge ndimaragia nĩ ũndũ wa kwĩgana na angĩkorwo ndegana nĩ tondũ wa Kristo na hinya wake ũrĩa wĩkĩte. Ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩ kwĩ Ngai ũreka maũndũ rekei andũ a Ngai twĩnyihie tũcoke tũtigane na mehia nĩgetha rĩrĩa tweta Mwathani agatwĩtĩka na kĩrĩa tũrabatara Ngai nĩ egũtũhe. Ũguo mũthikĩrĩria wa Muoroto harĩa hothe ũrĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩkuonagia maũndũ mega. Amen. Hallelujah. Etagwo Bishop Francis Mûrûrî no akuma kũrĩa kanitha wa Holiness of Christ ũkoragwo ũrĩ kũrĩa Thĩndĩgua Kiambu County. Tafadhali Bishop ngwenda ũkĩnyitaga mũthikĩrĩria ũgeni kanitha-inĩ ũmũhe namba yaku nĩguo tũgĩcokereria tũkorwo na ihinda rĩega rĩa mahoya agĩkorwo agĩkwandĩkĩra angĩkorwo harĩ ibataro. Tafadhali. Na nĩ ngwenda ambararie wĩtĩkio wake. Ngĩmũhe namba ĩyo yakwa ya thimũ rĩ ambararie wĩtĩkio wake. Nyumĩte kũraihu mũno Njoroge nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Arithĩ itũ aya maraina gũkũ mũthĩ amwe ao nĩ manjũĩ. Nyumĩte kũraihu mũno. Ũyũ nĩ wĩira wa atĩ Ngai nĩ ekaga na Mûrûrî rĩtwa Mûrûrî rĩtirĩ iriga. Ndakwĩra nginya kũu ndarĩithagia mwaka ũcio ndarĩithagia rĩkũrĩithia ndarĩithagia ndĩandĩkĩtwo wabici. Ũguo kwĩ Ngai wĩkaga na kwĩ Ngai woyanaga. Ngĩaria ũguo nĩ kũrĩ andũ marauga yes na nĩ njũĩ no megũgũtũmĩra message makwĩre kana nĩ moĩ Mûrûrî na mamũĩ na mamũĩ ahana atĩa. There is God in heaven. Ũguo ngwenda kũmera mambararie faith na rĩrĩa ũkona Ngai waku ndararuta wĩra rĩ ĩtaga Ngai wa Mûrûrî ũyũ ũrona ũrĩa ekĩte tondũ nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai ũhotaga na nĩ Ngai wĩkaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 kana 0720 14 10 16 0720 14 10 16 na kiugo nĩ tũkumĩra. Kiugo nĩ tũkumĩra. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2024 tarĩki 1 hau mweri ũtigarĩte hau mwaka ũtigarĩte. Kiugo nĩ tũkumĩra. Kiugo nĩ atĩ na ndĩtwakĩigua wega kũrĩ Bishop Francis Mûrûrî. Bishop Francis Mûrûrî nĩ atuĩkĩte wĩira akauga kũrĩa Ngai amũrutĩte na ũrĩa Ngai ekĩte na agatũmĩrĩria twandandũre wĩtĩkio atĩ ona ithuĩ Jehova Ngai nĩ agũtũririkana na nĩ agũtwĩka wega. Thengiũ mũno Bishop ikaro hau nĩ tũracokereria kũrĩ we nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ rĩega rĩa mahoya na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci. Niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge ngĩcokereria ngũnengereria mbeca o mũthenya ciahanda thaa 8 cia mĩaraho.
uria briefcase yaku wenywe matonyo maku mawira tugutware okinya kurio tuguhithitwo Nigithagia kuoya the business show thini wa thoko migunda saruni niyo yaku dukaini niyo bushire-ini niyo ona shedi niyo ya nduthi the business lady ndirigwikagia mbere gakuonia uria ungikia tenda gakwirira investment opportunities tukaigira thini wa money market na to uguo tu gakuhe thiri cia kuigithia king'otore Julie Kamau wa Christopher the business lady kuoya the business show ni mwago ina wonjoria na thiri ya kwigwatira king'otore wibaibie muhuko waku niguo kumaintain muturire mwega no nginya ugie na shiringi na ningi no nginya ukorwo we ukimatha mwago tunyitanire thini wa the business show kuoya na Julie Kamau wa Christopher na tukamijirio mix cia rwimbo ni Double J the DJ Jumatatu kinya Juma thaa 8 cia miaraho o kinya 11 hwaini na Julie Kamau wa Christopher the business lady aha we mean business kuoya Right, asante sana. Ririkana gukuri kwa Muoroto FM tukone Ûgooci geto jaba Ûgooci Dr. Njoroge kiugo ni twagikorwo tukireherwo wega ni Bishop Francis Mûrûrî akuma kure kanitha wa Holiness of Christ gitau Julius ni ndakuona mitambo-ini Kemotho left ukanjira to haha ni ngatho Esther Gakurwa nawe ni ndakuona Rafael Gathesha asante sana mwaniki wa hana thegio muno Karanja Brakini ndakuona Virginia Kang'ong'a Nancy shosho watu wana Kemotho left live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality. Kukinya Jesu zake Kaini yaku Zoka kamana ni Mûrûrî Weriga yoga Maki wa igora Nukuweriria Zoka walemi wanyu Kaini mwe Bera kwa igoro Tembeiga Hallelujah. Yetema mwana nyoke mwa Baima kunya
mutumia kemwera Muyahudi na niye Msamaria ukigata Mwirire thamaki wa igũrũ nĩngwĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mwĩrĩraga igũrũ nĩmĩige Hallelujah. Mutumia kemwera Muyahudi na niye Msamaria ukigata Mwirire thamaki wa igũrũ nĩngwĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mwĩrĩraga igũrũ nĩmĩige Gwĩtagwo kũgoca kũgoca Mutetekaia, mutetekaia, mujamokine, nara mutetekaia, wamiwa, yogana inekea baba, tuatorakwe. Mwirire thamaki wa igũrũ nĩngwĩrĩire tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mwĩrĩraga igũrũ nĩmĩige
Oh,
Ugacoka kigonde wega Hallelujah. Asante sana Isaaca Band ukamamukira wega kwa Muoroto FM. Asante sana Jehova Ngai akurathime na thengio muno ni we witikirite tunyitanire turi hamwe thiini wa Ûtukû wa Ûgooci. Jehova Ngai amurathime na mwike wega. Ndiramwona inyuothe murathi na mbere na kunyandikira na niguhutia message yaku oro riu. Joshua Brothers Cliff nidakuona ukajira wow asante sana kiugo kiega ni gatho munyire waya nidakuona Johana uri kuria kinari kwa Edward kuhana atia Mr. Johana uri thayu geithĩria ashirikari aitwa mwena ucio na ukimere mambo iko salama kabisa na inyuothe mũrakĩnjũria thiĩte thikũ ici tũracemania thĩinĩ wa Riruka kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ o mũthenya Monday to Friday. Oguo tũkĩnyitanagĩra rĩu nĩ gũkĩra tene tũkamatha ũthiũ wa Ngai tũkamenyana na Ngai tene na nĩmwaigua nĩ wega nĩguo twarwo nĩ Bishop kũmenya kiugo kĩa Ngai na koguo twaingĩra harĩa tukeruta kiugo kĩa Ngai na nĩguo tukahũthĩra kiugo kĩu kũrathĩra mũthenya nake Ngai agatũrathima na agatwĩka wega. Aya, asante sana, congratulations. Icio nĩ igana rĩmwe rĩa 50 nĩ ngũcoka na mũhotani andũ a mĩrongo ĩrĩ onacio nĩ monekanire no nĩ ndigarĩtie haha hena ciringi na ici ndĩranengereria andũ 10 ici ngũcinengereria andũ arĩa makũrika marĩa mbere 10 o mũndũ aumagare na mbeca ici. M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 973232 wet account nĩ ndemwa emu amount nĩ ciringi 99 ngũnengereria ciringi 60 shiringi ngiri 60 ti shiringi 60 ngiri 60 besha farifari. Gura tigiti waku M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ikira 973232 wet account ni demwa emu
amount nĩ ciringi 99 na ndakwĩra andũ a mbere 10 nĩo maraumagara na mbeca ici. Tũgĩcokereria Bishop Francis Mûrûrî. Muoroto Express, show ya mtaani. Dereni Jerry Wakanyuge Konda ni Afasi Mufet Muoroto Express, Julia Mamambago Otabule Madere na Makonda Kinyozi, yani mwehangiri wote Isi duarare Nitogoshe Ngai tumwapararie na kugathufaniria na no tie kuoni mutungatiri tondari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari tena makaigire na kuguru metha igiri tariu ni kuri airio tu maturaga mareganaga tikirati giakwa asante sana utukana wogoshi gukore kwa Muoroto ndirenda mundu to dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no kuruga yakureheire mundu nigetha muteithanie no rito muno wanyoike mekarikire ndakuona muno. Asante sana, salimika sana Bishop Mungai uri kuria Naikuru geithika muno thengere gukorwo uri mitambo-ini okingeithiria shirika othe kanitha wa KAG mwena ucio. Ona Bishop Kero wa kuria Nyahururu geithika muno. Turi na Bishop Francis Mûrûrî niwe uri kigongona-ini na no turathie na mbere niguo tuthie uguo tutirihite nake Ambitious Alice agikorwo akiingira. Bishop, yes, karibu sana. Thengi muno. Ndirenda tucoke haria wa mbere kanitha wiha coke namba yaku ya thimu tucoke riu tuthi tuoerere kiugo nginya haria tugugitigireire. Thengi kanitha wa Mwathani wi thi Ndigwa Kiambu Road na witagwo Holiness of Christ. Mundu angikinya thi Ndigwa abate tuna fareo nirekirirwo rami tuga kanitha itu mwisho wa rami. Oh yes, bikinyo wa mwisho wa rami urore hau mbere ni ukuona kanitha Holiness of Christ. Amen. Na every Friday ntukoragwo na fellowship riu niyo umuthi muthenya yes kuma mathaa mathainya ungiuka ungienda tuhoe nawe kana twaranirie ntukwaraniria. Na Sunday service ungienda guthoma na ithui akoni wendete mahoyo kinyite thaa 1:30 ni wega muno. No service itu cienjagia thaa 3:30 right, igathi ugo nginya thaa 7:30 ugo karibuni sana. Na namba yako ya thimu ungicokerera ringi ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 na ni wega andu kuhura Njoroge witu ugithoma thiini wa Isaiah ri thiini wa Jeremiah 33 kiugo kia Ngai kiuga call me, yes, and I will answer you. You flash me. Komenya kiugo nephew ni call me andu mahure and I will answer you. Na namba ĩno nĩyo ũhũthagĩra mũndũ angĩenda gũtungata nayo. Ndamenya kuria kanitha-ini no mũragĩthi na mbere na gũtungata. Mũndũ angĩenda gũtuĩka kĩrathimo kwĩ wĩra ũcio wa Ngai rĩ na mbeo noyo angĩhũthĩra. Nĩ hega. No ningĩ mũndũ angĩbatara ningĩ kũrĩa YouTube kana Facebook no kwetha Bishop Francis Mûrûrî. Right. Nĩũkora nyĩmbo ciakwa kũu ndĩ-mũini Njoroge. Muno mwega muno. Na nĩyo wĩkora mahunjio kũu na ũrutani mũingĩ na nĩgũkĩrathimĩka. Na twĩna mũthee Kenya rĩ tũgũgwĩka ũira wakwa ka interview kega na Rafaelo producer nĩguo tũkĩthi na mbere na kũhunjia ũhoro ũcio ndĩ naguo. Na kũrĩa ndĩ andũ arĩa maumĩte kũraihu mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩega nyendete ta ũira na niĩ kĩhunjio gĩtarĩ ũira ndikĩendete tondũ mũndũ nĩ ũira na ĩkorwo nĩ mũratwarana na Ngai no nginya uge nĩ atiĩkaga na niĩ Ngai ũteka ndingĩmũtungata ĩndĩ Saitani erĩga gũka akahunjiria muno ũrĩa Ngai atacoketie mahoya makwa na kiugo kĩa Saitani kĩingĩraga muno kĩnyonia Ngai ti mwega kĩonoko nĩ gĩa tũhũ gũtũra mũtungataga
ngimwe muthe to we aru twari nawe ri we wanjikiire atia tamba we ciaku ye kuwezia mwathani uria atekite gutire stranger amba we ciaku uria we wanjikiire ria ndari mwena waku ri right ni atia wanjikiire tukiringithanie na uria Ngai agike atagikite kana ekite muthuri ucio ndaririe ringi no kumagara umagarire uguo ni wega mundu ni wira mundu ni wira na Ngai utari na wira ri ni njugaga ona ti wega Njoroge akinya haria nginyite muthenya wa muthe njitwo bishop ri thiite makanitha 11 ngietha Ngai na ngietha mundu ngituma menye atiriri niki kingituma gwitu no kuo gwithina niki kingituma nino ni nyandikagwo mawira ma shamba boy mawira ma kurithia na kurima na family yakwe ture thina-ini ngura turoretwo na thina muingi muno ni maitu na tureirwo karumu kamwe Njoroge mami itu ari no hotu wa ukombora karumu kamwe na rimwe ni agaga mbia cia ukariha uguo ndakoro ndu makinjiro tuthie Sayuni tutige njambanio tutige ki macio mothe ni ndatigire ndenda kumenya itana kinya Sayuni ri muturire wakwa gucenjia atia nigetha hote gutungata Ngai wega uguo ni ndathire nginya ngikinya hari mundu ria wandeithirie kumenya ati for with God all things are possible agicoka kinyonie njira ya mahoyo thingu no theru na kinyonie njira ngitagwo ya prayer and fasting ungithaitha Ngai wone ndaraigwa na mahoyo ma kawaida igira prayer and fasting icoka kinjira ngihoya prayer and fasting wone maundu matiracenjia etha prayer partner mundu munginyita na mutikanirie Ngai nake na mundu utari na kiundu agicoka kinjira na macio Ngai arega kuigua ri riu muthaithe na igongona etha niki ungirugamia mbere ya Ngai ndukae guthii mbere ya Ngai moko matheri nigetha nake Ngai eke atia njira ungihuthira njira icio ri ciothe wone Ngai ndarakuigua ri ukakurinie riu unjire nigukuonia uria tugwika na Njoroge hau niho ndonire Ngai anjia gucenjia muturire wakwa no ndionete mundu unginjira ni ndari murwaru tondu ni ndandikirwo wira wa kurithia tene muno na gukama na gutwara irio Ûtukû turaigiria thaa 9 thaa 10 na tondu wa thina witu ndiakire na indo njega cia heho na ni kuria Kinangop uguo ndanyitirwo ni thina wa githuri kundu ndakororaga makumba ma thakame na ndariagwo ni mutwe muno na guturwo ni guoko mwena umwe na rimwe ngithikiriria uria ndagitari ri ngigwa ndire haraiu na kaburi murimu ucio ndinaguo ndire haraiu na kaburi ni njagire ni kwanjia kwigaya mundu utari kindu riu ri ni ndathaithire Ngai muno ngimwira Ngai ni ndikioneki kia muturire uyu wakwa gatagati-ini ka murimu uyu ndaiguire mugambo wa njira atiriri murimu ucio nigetha uhone ri ni urabatara urute sacrifice ya 36 ndaiguire na mugambo ngimwira ucio wanjaragiria tiga guthie tondu ni ithathatũ cia iguru ndindaciona ci hamwe ona gwitu thiri twaciona ci hamwe ngimwire koguo honia unyandike thiri tondu ria ni ukandathima ngiri cio 36 ni ngaruta na ndirenda gukwira Njoroge Ngai ni mwihokeku na nikio Jesu aturutire agitwira tuge baba witu uri iguru tondu ucio ni baba na ni atwandastandaga na ni uriria tutari na ni uriria turi to Ngai ndangigwitia kindu utari na ngigwitio utari ni ukumwira ni ukwaria nake umwire amba unjikire ni ngwika atia ni ngurehe na Ngai ni ahonirie ndathire kesha na arwaru riria mahoyagirwo ningire ya kumira haria mbere tondu ndaumirite muno na ndiahingeirio no riria ndagire kumira uria wahoyanagira ugire atiri kuri andu ndeta na ni marega kumira no Ngai egugukorwo hari ori Njoroge riria inya wa Ngai warekereirio ndari umwe andu aria maguire gatagati-ini ka andu aria angi na nie ngiukira ndiari handu nginya umuthi ndarikia kuona 207 ri ukigia bara gitonga kimwe kia gitura ritagwo Ridgeways gigiuka kuri nie kinjira ndahoya uhoere nyumba ciakwa itikae gucinwo na ningoka kuruta Thanksgiving ngithie ngithaitha Ngai ngimwira ndahura andu acio na confusion muciucio ni ndawirigira na ndatangatha aria monaga maitho ma wiru kana acio manangaga ku matikae kuona na mahura no tumumu ngikiwa kuringana na ugi uria Ngai aite tondu na mahoya namo no makibataraga ugi kamenyo uria urakihoya riu ria ndahoire uguo ri nyumba ciake itiagicinirwo uguo bara ya thira ni okire kuri ni akindera 60,000
rä ndeire 60,000 nicio ciarä cia mbere ciakwa kũnyita njå nä yakå ndacithire rungu rwa gä tanda tondå må tumia ndarä kuo ngĩamba ngiuma nja ngĩceracera ngĩũka ngĩrora ngĩkora irĩ oho ngĩkunya ndore kana nĩ kĩroto ngĩigua nĩ ndĩraigua ruo ngĩmenya gĩkĩ nĩ kĩama biũ kĩringĩkire ndionete mbia ta icio ngĩigua kamũgambo karĩa kanjarĩirie honia Onyandike thirĩ njũĩ witũ nderire Ngai wahonirie mũndũ warĩ na ruo na wabataraga kũhona ngĩmwĩra ngũkũ icio 36 na njoke ndute 4,000 cia gũcokia ngatho na kũhinga mũrango ũcio ndũkanahingũke forever tondũ hĩndĩ ciothe Ngai angĩaga gwĩkĩra ũndũ Mathayo 8 kwanjĩrĩria mũhari wa mbere ũngĩthoma nginya mweri wa gatano yugaga he mũndũ wĩ hau wĩrire Jesũ korwo no wende niĩ ũmũthĩ no nine thĩna ũrĩa ndĩ naguo mweri wa gatatũ yugaga atĩrĩ Jesũ akĩmwĩra nĩ ndenda thĩinĩrwo thĩna waku na thĩna ũcio wake ũgĩthira hau Jesũ amwĩrire atĩrĩrĩ ndũkae kwamba kũrutĩra andũ ũira amba ũthiĩ ũrute kĩrĩa Musa augire kĩrutagwo kũrĩa thĩnjĩri Ngai kĩu nĩkĩo gĩgũtuĩka ũira waku ũguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũndũ araruta ũira na gũtirĩ ũndũ wekĩte ũcio ũkoragwo ũrĩ mũcene na rĩu ningĩ ngoma no ataki kĩndũ kĩu kana ngoma no ahũndũre mũrimũ ũrĩa rĩu nĩgetha ngoma ndakahũndũre ũndũ ũcio mũndũ nĩ abataraga gwĩka atĩa kũruta igongona rĩa ngatho na rĩa kũhinga mũrango ũcio tondũ o mũru waingatwo thĩinĩ wa mũndũ maandĩko maugaga ũthiaga kũrũra werũ-inĩ na nĩ ũkiraga ũguo wamboekera na kũu tondũ nĩ ũmboekaga ukauga nĩ tũthiĩ tũkarore nyũmba ĩrĩa twatũraga kana no twĩke atĩa no tũhũndũke atĩ ũngĩkorwo nyũmba ĩyo ũkore nyũmba ĩyo no ikarĩke ũcokaga werũ-inĩ ugakora ndaimono iria ingĩ iramboekeire nacio kũu ikauga mũtiũkaga mwe wĩikaro kũu kũrathio tũthiĩ ĩkagĩra ndaimono iria ingĩ igaka atĩa na Bibilia yugaga atĩrĩ mũndũ ũcio athũkaga gũkĩra mbere okorwo nĩ mũrimũ ũkarigwo ũgagũtoria nginya ũgakũnina andũ makaugaga ithe ndaugĩte nĩ ahona TB ithe ndaugĩte thĩna ũcio nĩ wathira ithe na niĩ nderega gũtũrutĩra wĩira nĩ ona wĩra tondũ wĩra ũndũ ekĩrire kĩndũ ekĩrire kaba na nĩkĩo tũkuga kũmenya kiugo kĩa Ngai Njoroge witũ no kuga gũtũteithia nĩgetha ũndũ wothe ũreka ũgatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo gĩothe ũraria no kĩruta ũira ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ Saitani no arathikĩrĩria kĩ ũira ũcio waku ũguo nĩ atĩa wĩkĩte nĩgetha Saitani ndakae gwĩka atĩa kũhota kũingĩrĩria ũndũ ũcio rĩu rĩ tugire nĩ wega kũmenya Ngai ũrĩa arutaga wĩra na no nyende tũthome kiugo gĩkĩ tũtũrĩkie nakĩo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26 kĩambĩrĩria 26 kĩambĩrĩria 26 26 ũgũtũthomera 24 na ũtũkinyĩrie mũhari wa 28 tũrĩ harĩa ha ndungata cia Ngai cia tene ciakuire citahingiirio ciĩranĩro ona nĩyo nĩ Ahibirania nginya mũndũ angĩenda gũthoma kuma mũhari wa mbere nginya wa igĩrĩ nĩguo ndũkona ta tũragũbuta wĩra rĩ kĩambĩrĩria 26 twambĩrĩrie 24 nĩyo nĩ nene nĩyonekanaga wega ĩni 24 ũthiĩ nginya 28 tũrathoma kĩambĩrĩria 26 kuma 24 ũtukũ ũcio akinyire kũu Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu ndũkanetigĩre tondũ ndĩ hamwe nawe nĩngũkũrathima na nyingĩhie njiarwa ciaku nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa Isaaca agĩaka kĩgongona kũu na agĩgĩta rĩĩtwa rĩa Jehova akĩamba hema yake o kũu nacio ndungata ciake ikĩenja ithima o kũu hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũu Isaaca oimĩte Gerari marĩ na Ahazuthu ũrĩa wamũtaraga na Fikoru mũnene wa ita ciake Isaaca akĩmoria atĩrĩ muoka kũrĩ niĩ nĩkĩ kuona atĩ nĩ mwathũrire na mũkĩnyingata nao makĩmũcokeria atĩrĩ nĩtuonete hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe na nĩ ũndũ ũcio
tuiga atiri ni kwagirire tugie na mwihitwa wa ni twagirire tugie na mwihitwa wa uiguano gatagati gaitu gatagati gaitu nawe reke tugie na kirikaniro nawe. Amen. Ke tukinyie ha mundu wa Ngai. Yes. Riu ri ciugo cingwenda guciaria na njira yo kuhi muno. Mundu gwitwo Isaaca atigwo ni Ibrahimu ri. Ibrahimu ndo amenya niwe wari ithe. Yes. Naturaga arutaga magongona, o Ngai amwariria akaruta igongona. Ungithoma 26 ri. Ni kwagire na ng'aragu yari nene muno. Biblia irauga atiriri gukigia na ng'aragu egi hindi ya Isaac. Yes. Yari nene otere yari ku hindi ya ithe Ibrahimu. Maundu maria tugaga mecokagira thiini wa muturira wa mundu. Kiundu gikikire thoguo na no gigwikikire. Kiundu gikikire thiini wa family yaku kayanyu na no gikike thiini wa family yaku. Ng'aragu egiuka no riu yakorire Isaac ndiakorire Ibrahimu. Isaac agiciria orio Misiri otore ithe ciritie. No riria ndaguthie Misiri Ngai akimumirira na akimwariria akimwira Isaac tiga guthie Misiri ikara guku ni nguguteithia. Na Ngai agikimwariria akimwira ni nie Ngai wa thogu Ibrahimu na Ibrahimu to ni ajathikagira nae Mûrûrî ni nguguteithia. Ni Ngai aire Isaac idea ya kurima. Isaac akirima na maandiko maugaga akigetha muno makiria. Riu ri andu acio monire ni agetha ri andu aya magiukirira mundu gwitwo Isaac na mamukirira nginya makimuingata. No aingatwo niki Ngai aria na gutiri undu eka. Haria tukugaga atiriri andu a muthenya wa muthi kiria kiratuma matorio ni tondu matirongoragia Ngai wao na magongona. Na riria Ngai aria ri gutiri undu mundu ekaga wa kunyitira kiugo kiu nigethokera Ngai atiri ni nie wariria kiugo kiu mwatharike kihinge thiini wa muturira wakwa na ihenya. Maandiko mauga Isaac akiingatwo. Aingatwo ri athire akenjia guthikurithi mairia ithenjete Ibrahimu. Acithikuri kenjia kuruta mai ringi. Isaac agithie na mbere na kurima na ki na mai. No riu ndari kuria ni ingatirwo tondu naigua kiugo kia Ngai gutiri undu eka. Otore tuga thiini wa Hibrania igire yugaga atiriri andu acio ni mairwo ro mwega muno otore ithuĩ twairwo no ri kiugo kiu gitigana kumateithia tondu matigana kuoya ikinya ria gwitikia. Umuthi uti ati andu matigwite kiugo no kuoya ikinya ni kuo thina. Ti ati andu matigwite Ngai no kuoya ikinya ria gwathika ni kuo thina. Tugacoka tugakorwo atiri tutire na athinjiri Ngai. Andu mangihota kurugama mbere ya Ngai matuthaithanirire na mere Ngai atiri hingiria ndungata ino yaku Mwathani o toguo ngoro yake irireirie. Isaac aririo ni Ngai ria keriri maandiko matwira agiakira Jehova kigongona na akiruta igongona. Aruta igongona Njoroge witu ri andu aria mamumenete mamuingatire ri makirehe akimuria muka kuri ni gweka atia ithe mutianyingatire. Ino itagwo power of sacrifice. Hinya wa mundu kuruta igongona ni undu wa muturira wake. Hinya wa mundu kuruta igongona ni undu wa kuirigira kiria Ngai akuhete. Hinya wa mundu kuruta igongona ni undu wa kiria urabatara Ngai akihikahike. Ngai akihe maguru Njoroge witu tondu ingiitire maguru ingiitire mathagu ingiitire matu no Ngai aciaririe irathimo citu no Ngai aciaririe acire. Taru ngari yaku yeho Njoroge na yore ungi no Ngai ungimiariria hariri na no Ngai ungikani yundu wikoro wina yo na wiki ino ringi ona itanathira kana wikoro wina yo na mweri utanathira. Uguo ri ndenda kuga atia hinya wa igongona riria Isaac amenyire baba maturanitie na Ngai ni tondu wa kumurutagira magongona. Ngai endi ciothe aria ri ndekaga atia ndakiraga uguo baba kakigongona na akarutira Ngai igongona. Hindi o noguo Isaac anjirie kuona victory muturire-ini wake. Na Isaac nake kuma hau akenjia gutora na Ngai naki na magongona. Akuru ni tuguteithika athikiriria a Muoroto no tumenyire Ngai witu na tucoke tumenye athinjiri Ngai aitu tondu kiria gitumite kanitha wa umuthi ure ni andu kwaga kurutwo kurutagira Ngai wao magongona.
ukona andu morire magongona-ini mangi mathe magongona-ini ma mburi cia thuri na whatever na ndirauga ni njuru Njoroge na ndirauga ni uru aria marongoragia kuu no Ngai witu ri ni abataraga magongona nake na twina ndungata cia Ngai tariwe tuigwa twina mapasta maigana meri na hena bishop andu aya mena kuria matungataga ungirora andu acio matungataga ri kana ona aria ndungataga ri angi ona Ngai akirathimaga aria angi still mari othi to matire maramenya kurutira Ngai wao magongona na gwikura Njoroge mathina mangi twina mo ni demonic ni daimono ya thina mucii waku na ndingikumwo tu na cindwe ndingikumwo tu na mahoya ma fasting irabatara mahoya na igongona maundu mangi wonaga muturire-ini marabatara mahoya na igongona riria Isaac akuranire horo wa igongona noguo muturire wake wacenjirie na andu aria mari thu magiuka guthondeka urata nake nigetha andu aria matuthuire mathondeke urata na ithui no nginya tumenye guthie kwi Ngai witu nigetha kiria Ngai atuhete atugitire nigetha wira-ini uria turi Njoroge witu tari wira uyu mundu ndakanahote gukungura kana ni mundu eri ikinya riakwa Kiambu ndikaunjia injiri no nginya amenye kuruta magongona to daimono cia Kiambu na switi kwenda kuigwa Mûrûrî Kiambu na itikwenda kuigwa Mûrûrî mitambo-ini uguo no iraruta magongona no Ûtukû uyu nigetha andu matikamenye uhoro wama na tondu ni ngwenda guthie na mbere na gutungata ri gwika atia no nginya onanie menye guthaitha Ngai na igongona tondu onanie ndi bishop no nginya ngorwo na muthinjiri Ngai wakwa onanie ndi mundu Njoroge ndi na family ngoragwo ni mbara na magerio ta mundu wa kawaida oguo nani ri he andu nginyaga reke njuge kiugo giki ngirikia ngari iria itwaraga beturu riria cianina beturu ci njira-ini ititahagirio iyo ikuite cigiragirwo petrol station iria ihakui no ngorwo ndi na maguta maingi muno no ni maguteithia andu a Ngai aria mandigiceirie ni na ni abatara mundu ungi wina maguta nigetha nake oke angwamure na kwamure family yakwa nigetha were ciana ciakwa na ci dedicate tariu riria Ngai andathimire na kamwana getagwo Emmanuel ndetire Bishop Pius Muiru niwe wokire kigongona-ini kudedicate mwana uriku mwana ucio tondu ni ndingidedicate mwana wakwa uguo ni ndirabatarwo na ni mundu teri magongona na andu mathome thiini wa atiririri bururi 17 kwanjiriria 7 guikuruka nginya 13 atiririri bururi na aria matoi ibuku riu ringi na kiria nirio ritagwo turitaga atia Njoroge Judges ni Judges 17 na waamuzi na githweri niyo itagwo waamuzi na githweri 17 fata wa mundu gukorwo na muthinjiri Ngai na fata wa mundu kuruta igongona ona maundu maya maingi turenda gwika na makwamite ni tondu mundu ndarambirira na igongona Ngai agikuhe ngari ni wega uthaithe Ngai na igongona ndakana kuhe ngari ya gukunina ndakana kuhe ngari ya guguthinia Ngai agikuhe mugunda muthaithe na akuhe ningi cokia ngatho na igongona ukianjiriria gwaka igongona undu uria wothe ureka menyera guthaithaga Ngai waku na igongona ciana citu maundu maitu mothe githomo kiao nigetha ona marikia makona wira Ngai ni arabatara guthaithwo na kanyamu na tikuhaka Ngai kiu ni gitio Njoroge ungirwo ndi ageni ni meguka gwaku ta riu uguo timu ino yukite haha tuge na tondu Njoroge ni atwikite kirathimo kuri ithui mani tugathie kumucerera Njoroge tuke turugamite ta ciana cia thukuru tutari nginya mabuku ne hau ko he harito bishop makuora tungigutigira mahoya mahana atia niguo ta twagutharau muno no Pastor Isaaca angekuwa kamuhuko nake mwari wa ithe itu akue gakatoni ucio ngi nakwe kuwe kina mani ukuona ni tugutiite ona Ngai ni ararega tuthiage kuriwe moko matheri neo ni Deuteronomy 16:16 na Exodus 23:15 Bishop play tondu muthe ni nginya tweherere ambitious ri na drona ni weo tha thitari enda gukuhe ndagika imwe uturathime na mahoya niguo tumagare
tafadhali reke tuhoe nĩ tũgũcokeria ngatho mwathani ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ mwathani reke andũ aku macoke kiugo-inĩ gĩaku na rĩrĩa megũka kũrĩ mwathani magĩkwaragĩria kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte na ũrĩa wanekĩra andũ arĩa angĩ makwĩre o mekĩre Ngai ndagũthaitha wĩke ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũhoera arĩa othe marwarĩte arĩa othe matarĩ na hinya arĩa othe matarĩ na thayũ arĩa othe maraigua makinyĩte mũico arĩa matindĩkĩtwo nĩ moritũ na mathĩna ũmarute mathĩna-inĩ macio Ngai na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ũnjiguaga na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mwaka ũyũ na mweri ũyũ ndagũthaitha tongia andũ aku marute mathĩna-inĩ na marute hatĩka-inĩ cia maũndũ rĩtwa-inĩ ya Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru nĩtwahona nĩtwetĩkia amen. Thank you mũno Bishop tafadhali ndũkenyite andũ o rĩngĩ ũgeni kanitha-inĩ no mahe namba yaku nĩ ũndũ ona wa mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ arĩa komba Ngai na rĩu Ngai nĩ amũrathimĩte nĩ akwenda gũcokia ũndũ ũrĩa meranĩire rĩ nĩ akwenda kũhingia ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra huduma yaku no ũcio ũngĩ nĩ mũndũ waigua atĩ ũtungata no ũrathiĩ na mbere nĩ ũgĩbataraga kumagara nĩ ũgũbatara gũthiĩ nĩ ũteithagia andũ a children's home andũ arĩa akũrũ mũndũ ũgũbatara gũkũnyitĩrĩra na igana rĩmwe iria nacio tafadhali mũhe namba ĩyo no uga wega muno tondu no igwa ndina ngari na Ngai ndarĩ petrol station no nginya na Ngai witũ arogocwo korwo twamenya ũguo rĩ kirathimo kĩa Ngai no gĩtũikũrũkĩre tondu indi ciothe rĩo kahutia maguta ma Ngai kana mũndũ wĩna maguta nĩ ũkamũkĩra kĩheo kĩu na maguta macio nĩ magagũtungata na ũrĩa maguta macio mekaga nĩ mageka gwaku aiko nĩ ũkenyitithania namo namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16 jokere rĩngĩ 0720 14 10 16 kanitha wĩ Thĩndĩgwa Kiambu Road na ndauga nĩ tũkoragwo na fellowship every Friday mũndũ agĩũka kuma thaa 4 nĩ egũtũkora na nĩ tũkwarania tũkũhoithania twĩ hamwe na Ngai witũ nĩ ewĩka wega ũngĩenda gũciriki na ithuĩ Sunday hau Thĩndĩgwa ona ũngĩkinya guũria andũ acia nduthi ũmũrie kanitha wa Holiness nĩ megũkwĩrĩra harĩa ũrĩ ndũrĩ iriga na ningĩ ũngĩenda gũtembea mũico wa rami na ti haraihu na bara ona wĩ harĩa bara nĩ ũrona harĩa rami ĩhana tethirĩire hau ũrona tethirĩire kanitha ũkĩrĩ o hau na karibuni sana na Ngai amwĩke wega niĩ nĩ ihoya rĩakwa Njoroge witũ kana Dr. Njoroge Ngai gĩkeno kĩrĩa hete ngoro yakwa arohe mũndũ ũngĩ na hau Ngai anjomorete arocomora mũndũ ũngĩ Ngai ũcio njũĩ aromenyeka nĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ ihoya rĩakwa amen asante sana thank you muno Bishop nĩ twacokia ngatho na tondũ kiugo kĩu tũtinagĩtiriha wega gwĩtĩkĩra tũthiĩ na mbere Friday nĩguo rĩrĩ thirĩ ũyũ wa mũthikĩrĩria hau aigua tada gũtengeria kidogo rĩ oke nĩguo tũke ũguo tũtirihĩte wega na Ngai akũrathime mũno nĩtwacokia ngatho nĩtũkona na Sunday asante kũrĩa kwa Holiness nĩguo karibu sana asante na Ngai agĩtũrathime mweri wagire na mwaka ũhũthe amen asante sana nĩ ngatho etagwo Bishop Francis Mûrûrî nĩwe twakorwo tũrĩ nake kwa ihinda rĩrĩ ndenda ndungata ici tũrĩ nacio gũkũ thĩinĩ wa studio tũtongoretio nĩ Pastor Isaaca Ndung'u Pastor Michael moke matũgeithie o mũndũ tafadhali tũrĩ othe tũkũhũthĩra ndagĩka ĩmwe tũrĩ mathaa-inĩ mene twĩtĩkĩre kũgeithanĩria hau andretĩkia Ngai nĩ agũtwĩka wega mũtungatĩri tũgeithie tafadhali o rĩngĩ ndĩmere nĩ twakena nĩ gũka gũkũ Muoroto na njuge Ngai witũ amarathime wewe hau watũthikĩrĩria Ngai wa muoyo akũrathime ngũmũgeithia inyuothe kĩnjumũra nĩ tondũ mathaa matirĩ mwena witũ nĩ mere ũgĩthiĩ YouTube mũcachi PST Isaaca Ndung'u Ngai no amwĩke wega ngeithie my dad my daughters na njĩre baba witũ arohona na ihenya na my brother ndĩmageithie othe kĩnjumũra Ngai wa muoyo amwĩke wega na marathime thiĩ na wega na tigo na wega itigakĩgiria tuonane nema nĩ mũgũka mũthenya ũngĩ asante sana ndungata tũgeithie tafadhali o rĩngĩ nĩkũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkũgeithia sister yakwa na cousin yakwa na aciari akwa me mwena wa Kinangofu na ngũmũtigĩra hau asante sana thank you mũno mam tũgeithie tafadhali nĩkũgeithia o rĩngĩ mwĩroreri kana mũtũthikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ njuge ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndarathimĩka nĩ kiugo kĩa Bishop
na ndauga Ngai ithe witũ aromuongerera hinya amũtũrie na thayũ wake tũtũranie twĩna thayũ na ngwatanĩro. Nĩngũgeithia twana twakwa tuothe handũ twarũma na Ngai ithe witũ aromũrathima. Amen, amen. Asante sana. Gatugeithio nĩ mũtungatĩri Michael. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩtwacokwo rĩngĩ. Nĩngenete nĩ tondũ wa Mwathani nĩekĩte maũndũ manene. Nĩ tondũ nĩtwaigua kiugo kĩna mwako mwega. Bishop Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩka maũndũ mega. Amen. Niwe mwena wa Ngai ndũrĩ hathara. Nema. So nguga Muoroto FM itũre. Amen. Na thikĩrĩria Ngai wa muoya mwĩka maũndũ mega. Amen. Ngũmũgeithia inyuothe kĩjumla. Asante. Na no tũkuonana rĩngĩ Ngai witũ atũteithie. Thank you. Tafadhali mũtungatĩri Isaiah tugeithie hau ndagika ĩmwe twĩre ũguo ũrenda gũtwĩra ndagika ĩmwe tafadhali. Ndenda kwĩranĩra harĩa kanitha witũ rĩ mũndũ witũ rĩa Kiambu rĩa Bai tũhunjagia na kanitha wa Rehoboth House of Prayer o rĩa Bai para njerũ ũngĩũka nĩũka hau tũtungate hamwe na Ngai wa muoya mwĩke wega. Wauga nĩ rĩa Bai. Rĩa Bai na Kerigiti kanitha wĩtagwo Rehoboth House of Prayer Church. Okay. Terungu rwa Bishop Hosea Kariuki. Asante sana. Nĩ mũgũkorwo rĩngĩ tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria ane hako harĩ hega. Reke tũgeithio producer kohana atĩa ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria. Gũtirĩ na ũru mũno. Yes. Kwagĩrĩte kwagĩra. Na Bishop ndwatigĩrĩire producer tũkĩmwĩta Pastor Raphael. Nĩ atuĩkire pastor. Ngai no arambararia andũ ũrĩa augire mwaka ũyũ rĩ. Ngai arokĩgocwo na akĩrute mbũri ya gũkĩamũrwo. Yes. Getha ngoma imũtambũre. Hau nĩ waigua. Tukamwĩte inyuothe. Tũgetagia Bishop Mbea. Dr. Njoroge nĩwe ũnjĩtĩte rĩtwa rĩu kũrinda. Asante. Thank you mũno. Rĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa. Thank you mũno tũramenya twĩ mathaa mene. Na niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njũgũna na thank you mũno nĩ inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ. Tuma kũrĩa kwa Dr. Njoroge Facebook na TikTok tuma kũu nĩ DR Njoroge. YouTube no gĩthiĩ hau no subscribe. TikTok ũgĩthiĩ kũrĩa no follow. Na thank you mũno nĩ arĩa matũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na arĩa othe makiuma hamwe na arĩa silent listeners arĩa othe megũtũthikagĩrĩria. Na ndingĩrigana nĩ gũtambũra matatũ ciothe cia kũrĩa mwena wa Kiambu. Yes. Ciothe citũraga Muoroto. Amen. Mageithĩke mũno na magĩtũũre oro hau Muoroto FM. Asante. Rĩu nginyagia Friday ĩno yũkĩte. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Amen. Mũgĩe na ũtukũ mwega. Asante sana. Ũcio etagwo Tora
twekania Kenya yothe mataoni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda